etha atigire ati nimetikira nigetha mundu kuingira mwena wake kana mundu kumunyita mbaru ri akorwe muohe ni girimiti iria igukorwo yohithanitio na ati hindi ya BBI ikarikio no hituke ri ni magakorwo na giturwa kana mundu agakorwo erirwo giturwa na makire giturwa kia prime minister uhoro ucio tondu ri thini wa BBI ri marenda undu mekwandikanira tondu siasa ini andu ni maruganaga nigetha uri ukaingira ndakana maruge ri akonereira ndakana ruge ya ngiri kwandikanirwo ati watonya ni ukarirukia BBI na nigathondeka iria tu twaragio horo wacio itiria cia prime minister na deputy prime minister nigetha hihi andu aya amwe mari thini wa OKA magatuika aguikarira ite icio na Raila neugite BBI ikarira ite icio na Raila neugite BBI half time kana tugo ndaiguire uga niguo ate ne gucoka ona president Uhuru Kenyatta ne araririe uhoro wayo na eri president na Raila ni makoretwo magiteterithia uhoro wa kiroto kiria kiri thini wa BBI uhoro wigie mbeca nyingi ciuke mashinani ciuke kuri counties ine uhoro wigie gukorwo na atongoria aiganu akumurugamirira ta inyu gikuyu na kweheria uhoro uria wariri winner takes it all aturia washinda niwe wathie na kila kindu BBI na yugete mundu uria gucindwo no atuike leader wa opposition hena bica haha page 4 no nyende tuone bica page 4 kaira ikiritwo no twaragiria ciho na niturakirwo ona utukadenda twambe tuone bica eno nigetha twiciria na tuyurania ni kihike gikoge kiariririo haha ni bica ya president Uhuru Kenyatta kuria Naikuru mari na mutongoria wa ODM Raila Odinga na magovernors Oparanya na Peter Anyang' Nyong'o ukirora bica ogure cia tarike kigikoge kiario ni president arauga na malaria arera Raila na muruto wa Anyang' Nyong'o governor wa Kisumu na governor wa Kakamega Oparanya ni guthikiriria ciene ungirora Oparanya ri ni andu aria handu hakerio moka kuigua guthikiriria ndari miario ine Oparanya ni guthikiriria no uguo ndari tipati ya miario no arenda gwika atia kuigua ni kikirero ni kimarerana ndikonda guciriria ni kikirario no ngicia marakirio maundu mega ma bururi gatheti rithite na mbere gutariria tiriri na ni legal experts marauga BBI igirikio na njire hana atia wa mbere ndingikirwo kiuri-ini kia githurano na ndingikwo tha ici ni ndu wa githurano haria gikinyite kana haria tukwiririe githurano kuguo rigutiramenyeka uria ingikika no mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kionire ena biru aratwara na ndeciria ni tacoketie makinya kuria bunge ya bururi iria ikwandandura ruhonge rwa wathani uririkana thirikari kona honge ithatu herwa wathani herwa wa gutura mawatho na herwa kurutithia mawatho macio wira riu mheshimiwa Kioni hena watho ahariirie kana nderetie ahariirie iria roneka ta ikurirukia maundu mamwe mari thini wa BBI no ni aracokire ni Makueni Senator Guto Mutula Kilonzo akamwira none of the two bills can be implemented without a referendum and termed any attempt to revive BBI as wishful thinking ugo ni kugatia kama ati maundu macio matikinyanira todo I would advise them to abandon the course ugo ni marero ni mundu gitwo Makueni Senator tigana ina twana twitu twatuiretu athuri akurakuru kana arume aria maiketie matuko kwiro tondu ciana nyingi ciire tunjorogere underage girls kwaja aria matakinyetie miaka 18 mena nda na amwe mari na murimu wa mukingo na kuratuika mararuta kuri athuri akuru na amwe ao ahikanu mundu hikanetie tawe na nie ugatuika ati wira waku ari kinoro rucini ni guthi gwathana na ciana ciiritu twana tunini waganu mitugo miuru muno president Timukenu ni maundu macio na raugire tupatie watoto wetu nafasi ya kukua na kuwa watu wa maana ambao watajenga taifa kesho sugar daddies na ni maina irone Queen Jane hero bo Queen Jane ainete ojeraga ni unyenda ukongorera nyomba kerere chua nendarega ting nendarega kohikera guka nenda akira hu hena guka nendarega na tuli tukara toina rubo rwa mundu gwetwo Queen Jane tigana guka riu ri marerirwa atiriri akowe guketha cucu unega ni sawa guka etha mundu ari karia yes akone taithio na ithio twethe
junior elders marika maitũ junior elders o mũndũ athi na rika rĩake kwĩna mũtugo mũru mũno bũrũri ũyũ wa athuri meho ndikane tũbeca maikona tũingĩ hihi wa gwethana na ciana ici cia airĩtu tũrathũkia ũtũũro wa ciana cia airĩtu nĩkĩ why keep off gwetwo mwe wao ũndũ wonekana tũrĩ tũnini yagĩtũthita athiteu ndĩmwĩrĩte kwa kinyĩte mĩaka 20 ndũngĩmũgiria athiteu ndĩmwĩrĩte kinyĩte mĩaka 20 mũndũ mũgima mwĩrĩte nĩ mũndũ mũgima ndĩmũgwete athite tuone rĩu hana magi ũmenye mũndũ kinyĩte mĩaka 18 no ũrĩa mũndũ angĩenda kwenda guka angĩenda kwenda mũndũ mũkũrũ page 5 rĩ nĩ ndeto cia Nakuru City nĩ kũratigĩire na city ya kana Kenya twĩna Nairobi Mombasa Kisumu na sasa Nakuru na ciothe ciĩ reri-inĩ no na ciothe ciĩ reri tondũ reri yauma Mombasa yathire nginya Githumo rĩu rĩ city nĩ njega reke ngwĩre yũkaga na kĩ city yũkaga na mawĩra yũkaga na mbia yũkaga na maũndũ mega ta rĩu nona Naikuru maĩ marĩa megũitĩka kũu maĩ ma kũnyua ma kũhũthĩra piped water meko me maingĩ ũkĩra ũrĩa kũrarĩ ona nĩguo ngathĩti yanjĩtie rũgano rũrũ piped water better roads barabara njega improved health facilities thibitarĩ ciũkorwo ciĩ njega and more jobs for the youth nĩ mamwe ma maũndũ marĩa President Uhuru Kenyatta arerĩire andũ a Naikuru akĩmahe shafi ya gũtuĩka city gũkwenjwo boreholes cia maĩ rĩu haha minister sirikali ũkiena wĩra borehole 50 cia gũtigĩrĩra Naikuru yothe handũ ya rũma nĩ yagĩa maĩ nĩ ũndũ ũcio wa gũtuĩka city Njoroge investors nĩ megũthiĩ kũndũ gũkũ mũno ndakorire haha maĩ mahiũ haha Naivasha ũrĩa tũigĩrĩire rĩu weterere rĩu kũrĩa twagĩrĩirwo rĩu gũkorwo tũgĩciria ũhoro waku gũtwara mbia gũthiĩ kũ invest nĩ Naikuru tatiga no ria kwambata Naikuru ta mĩhemĩake ĩngĩ rĩu maũndũ ma mothe mokaga matũma yambatirio gĩkĩro rĩ macoka magatũma kũgĩa na mbeca ta mĩhemĩake 5-10 wone thaa icio ũngĩigĩrĩra Naikuru mĩaka ĩngĩ ĩroka 5-10 tũgakorwo rĩu harĩa ma50-inĩ ũgakorwo mũndũ wĩna mbeca imwe nyingĩ mũno haya nĩ kũrakwo rĩrĩ airport Lanet International Airport ĩyo kwanja ĩrarĩkana anjie kũhũthĩka gwĩkinya mweri wetandatũ mwaka ũyũ ũngĩ tũkwanjia kũrandi Naikuru tũtirĩthia Naikuru rĩu na ngari rĩu twĩthia na ndege barabara ĩno ya Nairobi gũthiĩ nginya Mau Summit cirakũigĩrĩ duo aya koguo kuma Naikuru rĩkũrĩthiagwo na kĩrĩa na barabara igĩrĩ mũtire ngari tire gũcamania ngari tire camanagia ĩgũkorwo hana ta Thika Road ũrĩa koragwo akatari horo mũnene tondũ rĩrĩ Kamau bara ĩyo nĩ ndĩmĩtigĩrĩte mũno nona kuma Naivasha ona ni makagia kuma Naivasha uka Nairobi ire tũrũka na ndeka 45 weta kigoci wa Waimeri kana wite Wanyeke Wanango goko studio ukamwe ndeka 45 alikoragwo mukinyu wakirogo wenda gwiciria kuona mundu gwitwo Njogona wa Heritage ndeka 45 we hari ya muka etagwo ate muka wake Heritage in fact ona turekeria garage Heritage akirigwo ndona eni ugikima uramuhura thimu kamuregerera kahutiro within 45 minutes gakehia we hau good haya tutireketie Naikuru iyo ni barabara ya Nakuru Mau Summit koguo yakinya Naivasha rĩ kũgera na thutha kana kũgera maĩ mahiũ kana kũgera no ĩgũthiĩ straight ũndũ rĩtarĩ ndamenya wayo rĩ nĩ kuma haha Limuru hetoka nĩ kwambĩra hau nĩ hitoikana gũcoka maĩ mahiũ kana nĩ gũcoka harĩa haitũ flyover no ũrĩa ndĩrera rĩ ya maĩ mahiũ nĩ wĩra mũingĩ mũno no rĩa ko hahana terrain no ĩreme gwakĩkana nĩ matũcokerie yake nĩ rĩ tiguo ya karai gĩtio ya karai ya kĩmende karai yone ya kinogi no ndio kinogi ndio kana rori cio nĩ geraga hau no rori no icokaga kĩanda by the way haya so iyo yakwo rĩ reri ya kuma Naikuru gũthiĩ Githumo rĩ iyo nayo nĩ rakwo ikorwo ĩkĩrĩa kĩndũ kĩega Njoroge mathibitarĩ nĩ waigua nĩ kurakwo nyũmba cia mbeca nyingĩ mũno kũrĩa Bodeni Naikuru ya kũndũ gĩtagwo Bodeni kũu nĩ gũgwakwo nĩ kurakwo barabara ya kilomita 65 ya Subukia kũrĩa Rũa Solai gũthiĩ nginya maili 10 kaune ndikoe wega mũno kuma Solai gũthiĩ kuma Thurai nginya maili 10 ndahona barabara ya kilomita 65 ĩkũthĩra 2.4 billion kuma Thurai nginya maili 10 ndona kũgera nĩ kũraihu nĩ rakweyo he bara already nĩ ndĩku ya kuma Maushe Bobo Oreguruni Kiptagich Silibwet ino no njĩrirwo
kuna kwa ditohera Mauchena Mauche Bobo Oreguruoni Kiptagish Silibwet yo ne ngomenya Oreguruoni rakihona Oreguruoni thindwa hona waitoka haria waitoka moro ri wathi street guthia nginya Oreguruoni uthi ugera mucoru kiambiriria wambate Mauche okira Mauche ndiramenya Mauche kire njoro ene ne tokwirwo ni andu akou na ni farada hiwe ya kilomita 126 kundu kunene hena igirathie na mbere moro kibuja iyo twahuthira milioni 478 ya ndongirigwo ni hari eri moro kibuja ndi hoi salga guthie rungai one kwa wakiri jehia ya ndingiriga ino irathi ginya subukia shiraini haya Mau Summit Junction Road maili 10 Nyahururu Maraigushu Kenogi na Mangu Berera yani ni kwagira ni gukwagira na ikurure iheo farata icionaga cia kuingira Nairobi town ndio ni city ni city thank you muno tuthie page tuthiete 21 page 21 page 21 asa no ngoda turugame page 7 kidogo page 7 ni kiwona hojoro 7 ni jajiro rerire mundu wangoro wiki hiko-ini wone kina wanoga waigua wona kwina haro uma wethiire weyumagarire jaji Odungari ni aroheire kadeno Stephen Nthenge miaka 30 iria ohetwo ni igoti ria thi ni arakindirire kiho kiu aginde gutiragia ongerera kiho kingi no agikorwo andu ani maraneirie kana ko mutumia ni orire amenya muthiri wake kana ni ehereire ona muthiri wake uri ahana ri tusingira kinyirirwo ni hodo wa kugera na ngero niguo ko Kamau agiko mundu ekihiko-ini ni jaji uragutara tini jaji arakwira aikorwo wi kihiko-ini na ni wigwa fiu kundu gutikwega uma toka wethiire gutiri ucamba ukonania na kwirwo ati wageragia kuruira kihiko giaku niguo raraiga tathoma there is no heroism in having a lunch date with death. One should know when to walk away and when to run. He kumwe nginya wagirire kura tiga kumate kinjaro ku left ku left ira muda left ume na mirigo yaku na kiria gothe wethiire tariu ri he mwana ki ororagira andu ake kirinyaga aroragira mutumia na ciana ine tonete mutumia araikarite hote tondu ni na ciana ni ndu wa ciana ate ndu wa ciana mutumia ucio kone aroimete ri na ndiramukua na kiria mundu mukunda thomithagio lesson kone araumite na tona toke komborere handu agiginyane ri tari angire toko angire muoyo eherera mundu rakunyarira to nginya muikaranie page 8 kidogo okohitokira uri indo cina goro maisha mena goro muno muturire ni ugite goro muno makiria na turari uhoro wa indo guthie na mbere na kuongerereka kuratika indo ta ngano kiongererekete na thogora munene muno kana na gikiro kinene muno turari uhoro wa 44%. Mutongoria kana munene wa kambuni ya Broadway etagwo Bimal Shah araiga ngano yongererekete na 44%. Ndu ratuma nginya sukari indo cia ngano ta migate ithie na mbere na kuongerereka kana kugia na thogora munene muno nyita ikarere kanya mungu ikunda njoro hera kindi gikunda ekaiga muno kana turagio ne kuriranira na kwiragwo murigani uritha na kuriranira akegwira tondu ri ingia gugwiciria ri ndo ni ndi hakuhi na wetha ici kaga kwa gane gathu gathu ni nywa thufuro cine haya jika maisha mena goro undu ati nginya tukirora uhoro wa guthie mathiguko-ini ri ni kuritu ndu nimekuwa marito hiro muno ni muturire tondu ngano yongerereka ndiongererekaga ika yongagiria nginya ndiri kuheranitie na ngano mugate mutu wa ngano mandathi indo icio ciothe koguo breakfast ni ukona goro muno tuthi page 21 page 21 iratuhende to ciariri Eastern Bypass Eastern Bypass ni nera koduo ndirionire yejetwo haria riri haria Membley haria Hajogu Membley Motors ndirionire kwejetwo kimutaro ndari woka kurathi atia na kirima nigetha riu kiyurio riu gioka kiyuritio nona riu kigana nene no enge riu ramio yakwega na ranjia ri tondu ni ndiracerete na kou iraumoro kuria hakwirwo ai haria yokeru cirigire ngari tie gucamanagia ngari tire chama in fact irauma na kurauta wara airport ciroka fara igire na fara yo njoroge ri fara yo ikuthira ciringi bilioni 10 na igire na milioni 500 neratanywo kurika kwa mwaka umwe na no menye nyitanagia bypass na nyitanagia Mombasa road na Thika road Thika super highway ri nyitanagio ni bypass yo no menye nira hitoka super highway tondu ni membre mwe no yungi iroka yukite tu nitaguthiruka na ikone guthiruka nginya nyitanene no enge ya Kiambu
muoroto ni ucio ni barabara ya kilomita 28 iko hana tare sako no ugithi na Nairobi hari iguru iko hana tare githiurukite Nairobi bypass cio thei ciko cige tare kiria na irakwo guo nigetha riri he kumwe igukorwo na reni 4 na kungire ni 6 we no reke ngwire haria hathondekwo kwa njariu reke ngwire nona kamakis kamakis ni mundu agithie tanda mesire kamakis gathia kuri onyamatu ndi mundu ari kamakis ni bururi munene ni guthaka nginya Westlands ni gukurite nginya gukira no go toiga gate Westlands na guku Nairobi ya rugombo kamakis katakire horo munene na biashara njega na nyingi mafetro mathaka supermarket mathaka biashara thaka mahadware ndikundu gukurite na njira no bypass ni ndamitetera muno bypass Njorogeri igucoka ikiro street right mega gukwana China gukwana Ruraya gwikiro na kiria na kwandu guthie maguru kurathondekwo nginya njira cia maguru na cia nduthi no imagine le ninya kana reni 6 ni bypass iko hana super highway kwa ndio nago tigani wa kuma super highway na kugira bypass good tondu ni koretwo na ngari nyinge tha ici ri maramba gwaka kuria gutari kuritu kuria gutari na traffic challenges nigetha riu magioka haria harituri haria hena ngari nyinge ri makorwo ni maumite kuria kiria tuthi page 24 okay page 24 ni town ihodogwe no ndiri fegi iriko ko etagwo Chwele Bungoma haya town etagwo Chwele Bungoma aya magithanagia Murebe bosi mlembe mno mlembe boss Murebe bosi ugithie kundu gwetagwo Kabuchai he town etagwo Chwele town ino utonga wayo kuratuikana ni ukirite kana no igananirio na wakarati na Nyeri korone kuigananio utonga thoko yao indo iria mendagia kana mbeca iria ihoranagio kuo ni ta iria ihoranagio Karati na Nyeri Njoroge ni waigua kwa mwaka mbeca iria cithiurukaga tauni gaka ni cigana ni bilioni 3 koguo mbeca cio andu mathia koguo gwetagwo atia kiraini makondoro makondoro-ini o mweri tauni ino ni hota kuura biashara ya makiria ma ciringi milioni 280 o mweri uguo o muthenya ni milioni 10 koguo ungithi hau gataoni kau kwena milioni 10 na itire fegi mikora ndigukimenya mere cieko riu ri ni maragikaya makoria andu a fegi atiriri mwana guturehera na rimwe na ngociria muhia ni ukuigwa muhia ni wa Equity mutihingure branch imwe tu Chwele town tondu ni town ndongu no kindu yagite no fegi aikoni muko na milioni 10 no igwa no sustain tuna o muthenya milioni 10 no sustain fegi ni milioni 10 3 billion kire jiganu ona sako tungikihingura kiria haha itagwo atia sako ino ya ndo macietaga itagwo atia sako ikire nyingi ndo ci sako ina wabici hau kiria fosa ona ni fosa ni na iretekirio gukorwo tari ka fegi kidogo ona konge ungihingura guko ni waumira tondu matiwe uhoro wa mathia kuraihu mathia Kimiriri kana Eldoret kilomita 24 mathia Kimiriri Eldoret kana Kitale kana Githumo utwara mbeca ni ta ume Nairobi utware mbeca Thika ni kilomita 24 ni Ruiru ni Ruiru koguo hau ni maroria mundu ungihota kuigerera amatwarire ki fegi undu ucio ngimena thina naguo ni marakire githinjiro kia nguku no matire na nguku no mena githinjiro no matire na nguku uguo guku ni kundu gikuyu mungithie na mune mbeca back page rega horo wa Mudavadi tuha icio Mudavadi ritorake ni ragwetwo thini wa Anglo-Leasing na horo gwetetwo ni CAS wa transport yugwetwo Chris Obure araiga the former finance minister that Mudavadi was involved in one of the Anglo-Leasing projects involving purchase of equipment of Postal Corporation of Kenya. Mudavadi ni agwetanitio na uici wa bia iria andu itu muiguaga cia Anglo-Leasing njoragia atiriri marega kunyitwo ni kiandu aya kiuria kiega. That's a very good question. Magicire tukimone haria bao-ini na matuirwo Kenya gukohwo ri mundu munene
tondu tutie tuona ngothi ici no kwigwo tuigwa mbia nyingi mabilioni magana ndo no no kaige ngothi icio ciaga ni kwira cira mundu njoera basi matigetiga ukigwatanagio na uici tondu urakigwa mundu yagwetirwo no ona arugamitio bao-ini ndagetiga ukigwatanio na uici makigwatanagio naguo niki na tutikakigwa ni mohirwo muthenya umwe tu umwe wa tuone na ikio thiini ni oho tuge mundu ni akundikwo miaka 20 na ne kira ngui iria ciikiragwo konguru andu mage makai andu mage makai riu mundu avadi kuratukana arumire kanyamu hora cio ni kwiyumiria Anglo-Leasing na ni yari scandal ya 1.3 billion shillings 1.3 billion ni tene ko ni taru ni turari horo wa bilioni igana no ikinye mbeca nyingi tukinyia ndeto icio hau nigetha tuge na ihinda ria kũmuramura eno ĩngĩ niguo tukorora ngathĩti ya The Standard twacokereria ABC makiria gwitetera niguo good kunda kindu niguo kunda kindu indo iria ciothe precious thiini wa muturire wa mundu